Jesu mwega na mũtugi, mũiguana na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesu na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesu mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, Tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tũteithie Mwathani tũmagĩrĩrie nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. O nginya cikaro citũ inyarirwo nayo mĩĩrĩ itũ ĩnyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya gatũrũme oigire gũtirĩ kairia kandĩke watho-inĩ gatagakinya nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Nĩokire thĩ oimĩte igũrũ Jesũ amũtũmire athambie ndũrĩrĩ rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Roho atũthĩrĩirio nĩ araika ona agacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesũ no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Jesũ agaikũrũka na itu rĩa mbura rĩiyũrĩte mwaki wa marakara ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga ũcio nĩ Mwathani ndoyaga ihaki nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesũ angĩũka hihi nĩngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesũ mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai. Ndũire ithĩte ngoro kiugo wa Caitani roho gakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Arĩa mena nguo njerũ othe marĩ nakũ na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na mwathani wao. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa ngĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩko kĩnene mũndũ atige ithe na nyina magĩikio mwaki-inĩ korwo nĩ moĩ merire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia thiri mĩũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwathani arogocwo mũno rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha hinya wa Ngai witũ ũronekana na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa mwathani na ndĩna wega na ũtugi wa Ngai na thayũ wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai. Ngai amũrathime mũno mũno nĩ tondũ wa gũkirĩrĩria na nĩ tondũ wa gweterera. Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai athiĩ na mbere na kũmũgitĩra na kũmũrũĩrĩra maũndũ-inĩ mothe. Ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai na ngenyihĩria Ngai ũyũ mũno nĩ tondũ ndarĩ hĩndĩ angĩcenjia ona kana agarũrũke. Nĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi na Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Ngai amũrathime mũno. Nĩ njũĩ mwĩna thayũ na gĩkeno kĩa Ngai na mwĩ karibu sana ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩ hamwe mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na nĩ ndamũnyita ũgeni mũno na ndoiga mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa mwathani na mũigue mwĩna hinya na riri wa Ngai na gĩkeno kĩa Ngai nĩgetha tũtwarane hamwe na inyuĩ ũtungata-inĩ wa hwaĩ-inĩ. Nĩ ndacererwo hanini na nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ wega na maũndũ mothe no megũikara wega kwa hinya wa Ngai. Na no ndĩrona andũ no mageretie tũkorwo twĩ hamwe mwena-inĩ wa Facebook, mwena-inĩ wa YouTube. Nĩ ndĩretĩkia nĩ mwetereire mũgambo wa Ngai na nĩ mwetereire hinya wa Ngai na nĩ mwetereire kiugo kĩa Ngai. Tũgũtwarana hamwe na inyuĩ wega ũrĩa roho mũtheru wa Ngai egũtũteithia na ũrĩa hinya wa Ngai ũkuonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe na nĩ ndĩretĩkia nĩ tũkũrathimwo hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mbere ya maũndũ mothe rekei tũhoe nĩgetha tũrie rũtha. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndagũkumia nĩ tondũ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Twenengera na moko-inĩ maku hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ na tha na ithuĩ, nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũgwĩka makorwo maumanĩte na kũrĩ we. Mĩario ĩrĩa yothe tũkwaria ĩkorwo yumanĩte na kũrĩ we. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watindania na ithuĩ maũndũ-inĩ matiganĩte ona cikaro-inĩ itiganĩte. No warĩkia tu nĩ tondũ wa tha ciaku gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ na ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ Mwathani, tũgomane kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũkwambararie na tũkwĩre wĩ mũtheru, tũkwambararie na tũkwĩre wĩ mũtugi, tũkwambararie na tũkwĩre nĩ ũrĩ tha. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na ndakĩneana moko-inĩ maku. Thayũ nĩ waku na hinya nĩ waku na wĩhokeku nĩ waku. We Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. We Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Nĩ twakũria ũtũiguĩrĩre tha na ũtwarane hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũria ũtũiguĩrĩre tha na ũtwĩkĩre maũndũ manene. Wĩtĩkĩra gũtũhe bĩba na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Studio ĩno ĩ moko-inĩ maku, twamĩtheria na twamĩamũra na thakame ya Jesu Kristo. Gĩkĩ nĩ kĩgongona gĩaku ũharĩrĩirie kĩa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ndĩretĩkia athuri aya Mwathani nĩ metereire kũigua kuma kũrĩ we. Atumia aya Mwathani nĩ metereire kũigua kuma kũrĩ we. Anake aya na airĩtu ona ciana cia ngenge no metereire kũigua kuma kũrĩ we. Na ndingĩhota Mwathani niĩ ũtahotithĩtie. Ndingĩhota kwaria ũtahotithĩtie kwaria. Ndingiuga Mwathani Ngai kĩgongona kĩa ma ũtandũmĩte ũrĩa nguga. No rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia mũno na twagũtĩĩa na twagũkumia. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ mũthamaki wa thamaki, nĩgetha kiugo kĩrĩa tũkwaria gĩkorwo nĩ gĩaku, gĩtigakorwo nĩ kiugo gitũ twĩrĩte ithuĩ ene, no gĩkorwo nĩ kiugo gĩaku kĩna ũhotani. Arĩa mohetwo nĩ mekuohorwo, na arĩa marĩ mĩnyamarĩko-inĩ nĩ mekũnyamarũka. Arĩa hinyaru nĩ ũkũmekĩra hinya. Ngai kĩgongona kĩa ma na nĩ ũkũhotanĩra andũ arĩa othe marĩ guoko-inĩ gwaku na arĩa megũgũkaĩra. Ndambĩrĩria kĩgongona kĩa mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ mũcerere, no nĩ ndagũtĩa na nĩ ndagũkumia mũthamaki wa thamaki, nĩ tondũ wa maũndũ mothe mekĩkaga kwa wega kũrĩ arĩa magwĩtĩkĩtie. Nĩ thengiũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega Ngai. Hingũra andũ aya matũ ma ngoro na ma kĩroho, ma kĩmwĩrĩ, mũthamaki wa thamaki. Hingũra andũ aya maitho ma kĩroho na ma kĩmwĩrĩ, nĩgetha maigue na mone maũndũ marĩa Ngai kĩgongona kĩa mobatarĩte nĩmo. Nĩ tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ ũgũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na inyuĩ, na ũhotani wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ ritũ, igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ tũthiĩte wega nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatatũ, na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma maũndũ matiganĩte, na tũgakorwo twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa First Samuel chapter 7, na nĩ tũthiĩte wega tondũ nĩ tũikũrũkĩte biũ tũgakinyĩra harĩa nginya kamũra-inĩ ka mũgwanja, na nĩ ndĩretĩkia no tũgũthiĩ na mbere na thimu itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na njĩka nĩ njĩrirwo ndũrandĩka thimu, ũrandĩka ibuku tu ũgatiga thimu haha mwena-inĩ, na andũ nĩ makorwo metereire mahingũre mone thimu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ no mũigua tha igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ, na nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩhokera ithaa rĩrĩ. Harĩa nyuma, nĩ nyuma na maũndũ megwĩkĩraga ngoro ĩno yakwa kĩeha, na magatũma meciria maya makwa mahane ta mangĩteng'era, nĩ tondũ wa wĩra ũyũ wa Ngai, na nĩ tondũ wa we. Nĩ ngwĩciragia mũno ũhoro wa mũndũ gũtua itua rĩa gũcokerera Ngai, na andũ arĩa othe tũrerana rĩ, tũrerana Mwathani agocwo. Nĩ atĩ ũũ, kaĩ Kaĩ andũ moimĩte wega-inĩ wa Ngai. Ngai akĩaria rĩ, ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Ngai akĩaria rĩ, ndaragia te bũrũri wa ũgeni. Nĩkĩ kĩratũma mehia manene na waganu mũnene ũkorwo ũronekana nyũmba-inĩ iria iretanio na Jehova Jire? Nĩkĩ kĩratũma maũndũ marĩa moru mũno na maũndũ marĩa me magigi marekĩka kũrĩ andũ arĩa kũratuĩka nĩ ahonoki na nĩ moaina na Ngai? Nĩ atĩa gũthiĩte na mbere ũhonokio-inĩ? Nĩ atĩa gũthiĩte na mbere kiugo-inĩ kĩa Ngai? Nĩkĩ gĩthũkĩte? Nĩ ngwĩcirĩtie mũno handũ nyuma ngũikarĩte ndĩ nyiki, tondũ rĩngĩ mũndũ nĩendaga gũthiĩ keheri-inĩ ũkera Ngai ũrĩa ũbatarĩte na ũrĩa ũrenda. Na nĩ ngwĩcirĩtie mũno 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 ndona andũ no mahĩngĩke, na andũ no morwo nĩ hinya, na andũ no morwo nĩ thayũ, tondũ gatagatĩ-inĩ ka mbara-inĩ iria ciĩ mũhuro wa riũa gũtirĩ mũndũ ũrahota gũcitaũra, gũtirĩ mũndũ ũrahota gũcitaũkwo, gũtirĩ mũndũ ũraerewa. Tarĩ kũrĩ mũndũ ũhũrire thimũ twĩ handũ hau tuma mahoya-inĩ, anjũria atĩrĩrĩ, ĩ rĩu nĩ Ngai ĩ kana nĩ ngoma? Ũkaigua meciria maku nĩ moka ũndũ ũngĩ. No ngarora ngona gatagatĩ-inĩ ka ũru ũrĩa wothe ũrĩ thĩ ti gũthira ũgũthira. Na ihinda rĩrĩa ngũhoyaga Ngai, na ihinda rĩrĩa ngwĩtĩkagia Ngai, nĩngĩire na thĩna mũno na gũtangĩka kũnene mũno. Na ndaigua tha nĩ tondũ wa andũ a Ngai, ndaigua tha nĩ tondũ wakwa, tondũ ndĩ thĩ ĩno yerekeirio ruo-inĩ, ona niĩ ndirĩ ndĩrakinya matu-inĩ. Ndĩ thĩ ĩno yerekeirio gũcirithio, ndĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno yerekeire gũtuĩrwo. Na harĩ o mũgambo ũhĩtũkire, na ũndũ ũcio wanjĩkĩra kĩeha mũno, roho wa gwĩtua. He mũgambo ũhĩtũkire, roho wa gwĩtua na roho wa kwĩhithanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ta rĩu twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Mũthanga harĩa, na Mary Wambui, na Jennifer Mwangi, na Nancy Kũng'ũ. Andũ aya tũtimoĩ, tũmoĩ screen-inĩ na tũmoĩ ta acirika aitũ a mahoya ma hwaĩ-inĩ na kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru na hema-inĩ ya gĩtũngano. Ũtungata mũingĩ tũkoragwo tũgĩtungata rĩ, marĩtwa macio matiagaga, marĩtwa maya matiagaga. No gatagatĩ ga kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ, tiga warie mũgambo ũiguo nĩ andũ na moige ameni rĩ, mwatigana na andũ aya rĩ, ndũracoka kũmenya ũrĩa mũndũ arathiĩ gwĩka. Ngai nĩ ekũndeithagia ũhoro wa andũ matige roho wa gwĩtua. Akorwo nĩ itua watua rĩa gũtungata Ngai, ũtungate Ngai. Nĩ nyonirio mbara nditũ mũno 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 mũno, na ũru mũingĩ mũno, na marakara maingĩ mũno, na mbugĩrĩrio nene mũno, na ndikwenda kwamba gũtarĩria ũndũ ũcio nĩ tondũ nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ wĩ thĩiniĩ mũno mũno mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Na ũguo tũreciria tiguo, no nĩ ngũgoca Ngai ũrĩa wonaga hitho-inĩ na ũrĩa ũratũguũrĩria maũndũ marĩa mahitharu, tondũ nĩ ndĩretĩkia nĩ egwĩkĩra magũrũ maya maitũ hinya. Meciria maitũ nĩ megũtiga kũhagaigio nĩ caitani. Mĩĩrĩ ĩno itũ, Ngai ũyũ witũ nĩ ekũmĩtheria na amĩamũre na amĩtue hekarũ yake, tondũ ũru ũrĩa werekeirio thĩ nĩ ũru mũnene. Na tondũ andũ matiendaga kũigua maũndũ ma ũru, mendaga kũigua maũndũ ma wega mũtheri. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kwĩra andũ nĩ mũkwambarario, nĩ mũkũrathimwo. Ĩtĩkĩrai kũigua tu Ngai nĩ mũrakaru, na biũ biũ mwene hinya nĩ mũrakaru nĩ thĩ, na biũ biũ mwene hinya nĩ mũrakaru nĩwe na nĩ mũrakaru nĩ niĩ. Na rĩrĩa kuonaga kĩoneki kĩu nĩ njaririe na mũtumia wakwa ndamwĩra, Ngai, ndiramenya kana nĩ meciria makwa kana hihi nĩ Ngai wanjarĩria. No Ngai witũ nĩ atũteithie andũ matige gwĩtua ũhonokio-inĩ, andũ matige gwĩtua kiugo-inĩ kĩa Ngai, andũ marũgame wega, tondũ ti kuga mũno, no andũ nĩ marũgame wega. Ngai andirikanirie anjĩra nĩwe wahonokirie Loti na mũhonokirie nĩ kwenda, tondũ nĩangĩendire kũrĩhĩria Iburahĩmu, tondũ Loti nĩagiĩte Iburahĩmu, no akĩhonokania Sodom. Na haha ũnyite wega na ũnyite wega na ũthikĩrĩrie, na ũmenye Sodom na Gomora nĩkuo Loti aikaraga, na nĩkuo waganu warĩ wa ihiko cia arũme kwa arũme, na Loti nĩkuo arĩ thĩinĩ wakuo, na Ngai okaga kũnina itũra, Ngai okaga kũnina itũra rĩu rĩa Sodom, tondũ maandĩko moigaga atĩa itũra rĩrĩa rĩ kũngĩoneka mũndũ no rĩage kũng'aũranio. Ta njĩra atĩrĩrĩ, tondũ mwene hinya nĩ aroka rĩ, na aroka matũra maya ma Nairobi rĩ, egũka matũra maya ma Kitale rĩ, egũka matũra maya ma Washington DC rĩ, egũka matũra maya ma Las Vegas rĩ, Georgia Atlanta rĩ, egũka matũra maya ma Gĩthũngũri rĩ, itũra rĩrĩ rĩ, itũra rĩrĩ rĩũka kũng'aũranio rĩ, na nĩkuo ndĩhandĩte rĩ, ngũtigarĩra ha? Ngai nĩ mũrakaru na Ngai ti mũkenu, na coronavirus nĩ kwĩgarũra ũndũ ũngĩ. No make handũ na wandĩke date ya ũmũthĩ na mathaa ma ũmũthĩ, tondũ kwĩna ruo wĩra-inĩ wa Ngai, tondũ Ngai anyonirie nĩ kwĩgarũra tũregarũra. Twakinya harĩ Ngai tũrĩ a Ngai, twakinya biacara-inĩ tũrĩ a biacara, twakinya ũici-inĩ tũrĩ ũici-inĩ. Na arĩithi arĩa tũrĩ nao matiretĩkĩra kũgarũrania ciringi mwena ũyũ ũngĩ, mere andũ aya ona makĩrutaga sadaka ciao, ona makĩrutaga icunjĩ ciao cia ikũmi, ona makĩrutaga mĩhothi mĩnene, nĩ marabatarania merire, nĩ marabatarania mamenye Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrabatarania ngoro yaku ĩke ũndũ na meciria maku meke ũndũ, nĩ kũrabatarania mwĩrĩ ũyũ waku ũcenjie, na nginya mũikarĩre wa mwĩrĩ ũyũ rĩ, Ngai aũcenjie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na nĩgetha Ngai agũcenjie no nginya ũgarũrũke, no nginya ũtue matua ma gũcenjio nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, andũ a Ngai, na nĩ wega kũmenyerera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. He mũini wa rwĩmbo wateithirio nĩ Ngai mũno, na nĩ ngocaga Ngai mũno nĩ tondũ wa aini a nyĩmbo arĩa macinaga me thĩinĩ wa Mwathani, na arĩa maragĩrio nĩ Ngai nyĩmbo me kĩrĩma-inĩ makaharũrũkia nyĩmbo gũkũ thĩ. Nĩ kũrĩ angĩ maragĩrio nĩ Ngai, maragĩrio nĩ Ngai na njĩra ya iroto, mũndũ akaina rwĩmbo. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No he rwĩmbo rwĩho na nĩ rũĩ mũno rwĩ nyĩmbo-inĩ ici cia kĩroho, na ngũina kĩbungo kĩmwe tu nĩ tondũ wa time, tondũ he handũ ngwendaga tũrikarike mũno nĩgetha ũmenyerere, ũmenyerere mũno ngwatanĩro yaku na Ngai. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nokĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo agae muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ta thikĩrĩria kĩbungo gĩkĩ, na nĩkĩo kĩranjĩkĩra kĩeha na gĩgatũma make mũno, na nĩkĩo nguria ndũngĩhota kũmenya Pascal Mũthanga, Jennifer Gĩkonyo, Joanna Gacesa ũrĩa mahana, no nĩ moĩ ũrĩa metanĩtio na Ngai. Atĩ kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Gatũrũme nĩagakorwo thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti, na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩhoto eyohe Gĩtuĩke mũcibi wake ningĩ enyitie ũhoro wa ma ta njũgũma ya ũthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova atĩ kũrĩ ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Sayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova atĩ kũrĩ na ciana cia ũthamaki igũthinĩkanio kwa ngoma na kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igũcemania na ũhoro wa Ngai nĩ ũtige gũtuo wa party time ũhoro wa Ngai nĩ ũkorwo wĩ wa mathaa mothe ndagĩka ciothe mwathani arogocwo matukũ mothe mĩeri yothe mĩaka yothe korwo wendete Ngai na ngoro yaku yothe na meciria maku mothe ona mĩkĩre yaku ya maũndũ reke ĩkorwo ya kwenda Ngai na kwĩrirĩria Ngai nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ mũigua tha njeka ndona nĩ wahĩtia ĩrĩa ya bũrũri kũnyitwo mĩgwate tiyo twĩ nayo wahĩtia hanini nĩ ũgũcokera hanini nĩgetha ndĩkae kũhĩnga andũ ĩyo ĩrarĩ ya last week nĩ harĩ ĩrĩa ũrandĩkĩte ira na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ njũĩ Ngai witũ arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩ kwendaga rĩrĩ twambe tũingĩre thĩinĩ wa First Samuel kamũraini ka mũgwanja twambe twĩtĩkĩre tu tũcoke na thutha hanini kamũraini ga kana tondũ nĩko ndatinda ngĩministirwo nako na nĩko ndatinda ngĩarĩrio nako nĩ mwene hinya na nĩ wega gũthikagĩrĩria mũgambo wa Ngai tondũ no nyende kũneana mũgambo wakwa nĩgetha ndĩmũkenie njage kwaria ũrĩa Ngai witũ arenda na niĩ Ngai witũ anjeherere na nĩ kaba kwehererwo nĩ andũ gũkĩra kwehererwo nĩ Ngai no rĩrĩa wĩna Ngai rĩrĩa wĩna Ngai na rĩrĩa ũtwaranĩte na Ngai kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai nĩ gĩkũiguaga na gĩgagwathĩkĩra ndĩrenda twambe tũcoke na thutha hanini mũno na wĩtĩkĩre tu tũkorwo tũrĩ hamwe nawe na wĩtĩkĩre tu tũcoke na thutha na tigũcoka tũracoka na thutha tũcoke kamũraini gaka ga kana tondũ ngĩcokera ibuku rĩrĩ ngĩciria ũhoro warĩo Ngai witũ nĩ amĩnĩstĩire mũno na anenehia mũno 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 ũhoro wa First Samuel kamũraini chapter 7 ĩno verse 4 na yaneneha mũno na nderwo atĩrĩrĩ na mũgambo mũnene andũ nĩ meherie ngai ici cia kũngĩ andũ nĩ meherie ngai ici mehokete tondũ nĩ iroka kũng'aũranio nĩ mwene hinya tondũ nĩ iroka gũthengio nĩ mwene hinya andũ nĩ mathengie maũndũ ma ũndũire ma mĩkĩre ya maũndũ tondũ mwene hinya rĩ nĩ aroka kũmuonia hinya na riri wake andũ nĩ meherie mabali na masitarothu matungatĩre Jehova Ngai we wiki Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga tareke njokere kamũraini gaka na nĩgetha ngwĩre harĩa ũhoro ũcacĩire nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩeheria haha ũnyite mũno ikĩeheria ũguo ciarĩ nacio ũguo ciana ici cia Isiraeli nĩ gwĩtua cietuaga ciana ici cia Isiraeli ciarĩ pretender na ndaririkana rĩrĩ ũhoro wa kũ pretend na ndũkae gũthekerera mũno God child tondũ nĩ mũthekagĩrĩra mũno kwĩ hĩndĩ my cousin anjoithĩtie wĩra wa Kenya Army na ngĩoywo na ngĩtwarwo training kũrĩa Girigiri na no arĩũka haha ũira ũcio no arĩmũrutĩra niĩ ndiendete wĩra wa thigari na ngĩaga njĩra ĩngĩ ya kuma kambĩ ĩyo ya Kenya Army gũkũ Girigiri na gũtirĩ mũndũ ũtakĩmĩũĩ harĩa ĩrĩ na nĩ ndateng'eraga nĩ ndarĩ ihenya na ona mũthĩ ũyũ ndũngĩndeng'eria ũnyite na ndateng'eraga mahenya meho makuhĩ mũno either relay kana 100 meter so ũguo nĩ wake understand mũndũ wa 100 meter githĩ ndwakiuga nĩ mũndũ wĩ haraka na nĩ ndateng'erangaga we No Ngai witũ githĩ ndakĩrĩ o mwĩhokeku. Ndoyũ rĩ nĩ tondũ wa kũrerwo nĩ cũcũ witũ nĩ anguoyohetie na thigari, na niĩ ndioĩ thigari nĩ ihonokaga, tondũ cũcũ atwĩraga atĩrĩrĩ, ndũngĩhota gũtuĩka mũthigari wa thĩ na ũhunjie kiugo kĩa Ngai. Rĩu niĩ tondũ ngĩreretwo nĩ cũcũ witũ wakwa bande yakwa my mom, ngĩkũrĩte rĩu na guoya ũcio. Gũgĩcoka kawĩra karĩa karoneka rĩ nĩ kawĩra gaka, tondũ my cousin nĩ akĩrĩ na njĩra icio cia gũkorwo agĩtũingĩria kũu, na ona my cousins aingĩ nĩ maingĩrĩte kũu na angĩ makaingĩra thigari-inĩ cia njera na kũndũ gũtiganĩte. No rĩu niĩ tondũ twakĩrĩ ndũgũ mũno nĩ akĩnjethagĩra kũrĩa kwega, na hĩndĩ ĩyo na tũroithio wĩtĩkie nga thirikari ti hĩndĩ yambĩrĩria ũhoro, tũtiarĩ nginya ibandĩ, nĩ kũrĩ moyagwo matarĩ ibandĩ, ũthiĩ ũkoyagĩra kĩbandĩ kũu kĩrĩa. No Ngai akĩrĩ o mwĩhokeku, na twagĩteng'era haha Kĩambu kĩrigiti rĩ, no ndagĩcindire ihenya we koguo koguo tu no rĩngĩthiũrũkwo maita merĩ ndingĩtoria. Na ihinda rĩrĩa ndaingĩrire kũrĩa kambĩ-inĩ, ndikanĩrwo na mũthigari ũretua, ngĩtua nĩ ngũaga kĩbaba. Hĩ, na niĩ ndiũĩ kũrĩa mũhũyũ woimaga, tondũ ndaiguĩte atĩrĩrĩ, mũrimũ noguo ũngĩkũruta kũ, noguo ũngĩkũruta kũu, na ngagwa na ngaruta mũhũyũ we, na marora rĩ makona haiya nĩ mũhũyũ wa biũ, na nĩ ma ndiũĩ kũrĩa woimaga, ona nĩ ndiũĩ kũrĩa woimaga, no nderĩte Ngai andute kũu, na ndiendaga mũno mũno gũkorwo ndĩ industry-inĩ ĩyo kana ndĩ idara-inĩ ĩyo ya thigari, na ndiendete ona mũthĩ ũyũ ndirĩ ndenda, na ndiĩriraga nĩ kuma kuo. No chance icio nĩ cionekaga mũno, na kĩndũ kĩrĩa ũtarenda ndimenya nĩkĩ gĩtũmaga gĩgũkore mũno. Ngĩtua ndetua rĩ, rĩu niĩ rĩ ndiakĩherithirio ũrĩa andũ arĩa angĩ makĩherithagio, ũngĩtua anga nĩ ũhingagĩrwo, ona kwĩ maũndũ itakorirwo ndamenya mothe tondũ ndaikarĩte anga o mĩeri 2. No Ngai agĩkĩndeithia, ngĩũrio kwenda atĩa tondũ nĩndoneka mwĩrĩ wakwa nĩ weak, na ngĩtua biũ na ngarwara biũ. Kwanja gĩakinya gĩthaa kĩa parade, mwanake ũyũ akarora na akarwara. Ngũroraga Ngai endeheire ũhoro wa gwĩtua kũu nĩgetha nyume lebo-inĩ ĩrĩa ndĩrenda, na nĩ mangiuma na ngĩrutwo na thayũ na ngĩrutwo na ngĩthenga. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũhoro ũcio ngĩciria ũhoro wa gwĩtua ũrĩa ndetuire, ndakora nĩguo andũ maretua ũhoro-inĩ wa Ngai, ndakora nĩguo andũ maretua kiugo-inĩ gĩkĩ, andũ matiendete Ngai. We nĩwe wendete Ngai, we nĩwe wendete ithe wa muoyo, we nĩwe wĩna ũira wa Jesu Kristo atĩ nĩ ahonokanagia, no ndũkarutĩre mũndũ ũcio mũriganĩtie. Ndona atĩrĩrĩ, nĩ kaba kũmwĩra eheriai ngai ici cia gwĩtua, eheriai ngai ici cia kwĩrũnda thĩ. Ĩĩ nĩ ma biũ biũ ndetuire piu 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 piu, na Ngai ndakanareke hagĩe na mwana wakwa no mũkarwara kĩbaba kana niĩ ngarwara kĩbaba, ndikarwara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai nĩ akĩndeithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na nĩ tondũ ndiendaga ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ndaũrehe nĩ rĩrĩ, nĩgetha ũnyite roho ũrĩa twĩ naguo wa gwĩtua tũrĩ a njĩra-inĩ ya muoyo no tũtirĩ ayo, tũrĩ a njĩra-inĩ ya ũthingu na ũtheru no tũtirĩ ayo, tũtironekana. Nĩ harĩ na maũndũ tũhithĩte tũrerwo tweherie, nĩ harĩ na mabari tũhithĩte tũrerwo tweherie nĩ mwene hinya, nĩ harĩ na tũkai twĩho tũhithĩte tũrerwo tweherie, na Ngai nĩ aratuona. Na ihinda rĩrĩa Ngai witũ ekuona nĩ twathengia tũũndũ tũtũ, nĩ kũrĩ na maũndũ egwĩka igũrũ rĩa moko maitũ, igũrũ rĩa mĩĩrĩ ĩno itũ, na igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Sara wanjanjĩra atĩa, wandirikania Daudi rĩrĩa etuaga mũgũrũki, aitaga kinya rũta, no Ngai arĩ o hamwe nake. Ona bishop nĩ Ngai ũtendaga ũrute wĩra ũcio. Ĩĩ, no wega nĩ kũnyumĩrĩria. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩrũ wa Ngai aroiga haha nĩ tũkũgwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũtikae kũgwa tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. God child, your testimonies make us see that we are all human. Na Ngai nĩ ahũthagĩra mũndũ ũrĩa athurĩte. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũthingu. Rebecca wa Mũira no ndakuona ũkiuga Ngai tũiguĩre tha. Benedicta Ndegwa nĩ ndakuona ũkiuga I surrender all to you Jesus. Ĩĩ nĩ ihinda rĩa kũrutũrũra roho ũyũ wa gwĩtua, rĩa kũrutũrũra roho ũyũ wa tondũ hena roho wa gwĩtua wĩho. Andũ nĩ matige gwĩtua nĩ ahonoki, andũ nĩ matige gwĩtua nĩ mendete Ngai. Kwĩna tũkai tũhithĩtwo ngoro-inĩ thĩiniĩ. Kwĩna tũkai tũhithĩtwo mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ, kwĩna tũkai tũhithĩtwo tũtaroneka. Na Ngai akĩaria na Isiraeli akĩmera meherie mabari maya na macitarothu nĩgetha mahote kũmũtungatĩra. Na ũmenye tũkai tũtũ tũtionekaga. Ta ririkana mũndũ ũgwĩtwo etagwo Rebeka, nĩ ũrĩkũ wahithire gakai waiyĩte gakai gaithe agĩgaikarĩra akiuga rĩu no akĩmenya ndĩ mahinda-inĩ makwa ũguo ndihota gũkĩria gĩtĩ gĩkĩ. Na you see, roho wa gwĩtua aretuĩra ithe, agetuĩra mũrũme, na gĩkuũ gĩkoneka. Gĩkuũ gĩkĩ nĩguo gĩkuoneka. Ngai nĩ atũteithie na Ngai nĩ atũhotanĩre na Ngai witũ nĩ atwĩke maũndũ manene. Na nĩ ndĩretĩkia hinya wa Ngai nĩ ũgũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Na nĩ wega tondũ nĩ mwaigua, nĩ wega tondũ nĩ mũranyita na nĩ mũrataũkwo mũno, nĩ wega tondũ nĩ mũgũtwarana na kiugo kĩa Ngai. Eheriai tũkai tũtũ tuothe twa mabari na macitarothu. Nĩ kũrĩ angĩ mena tũkai twa kwĩhoka ciana ciao, nĩ kũrĩ angĩ mena tũkai twa kwĩhoka athuri ao na atumia ao, nĩ kũrĩ angĩ mena tũkai twa kwĩhoka itonga ciao, nĩ kũrĩ angĩ mena tũkai twa kwĩhoka biacara ciao na mawĩra mao. Atĩ kawĩra kau kangĩthira mũndũ ũcio arigagwo egwĩka atĩa ta gũtarĩ Ngai. Atĩ kabiacara kau kangĩthira ũrigagwo karathira wĩke atĩa ta gũtarĩ Ngai. Nĩ kũrĩ Ngai ũroka gwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mũtikae gũkua ngoro na mũtikae kũheneka, Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Na inyuĩ nĩgetha Ngai akorwo arĩ hamwe na inyuĩ rĩ, eheriai tũkai tũtũ, eheriai tũkai tũtũ, tũmabari tũmacitarothu tũtũ, nĩgetha tũhote gũtungatĩra Ngai na nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na Ngai witũ, tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Roho wa gwĩtua, mũndũ nĩ etuaga, na nĩ njũĩ biũ biũ andũ manetua, no rekei tũtige gwĩtuĩra Ngai, rekei tũtige gwĩtuĩra kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai, tũrũgame wega mũgambo-inĩ wa Ngai. Ta reke njokere kamũraini gaka ga kana nĩgetha njoke nduge harĩa hangĩ. Ta reke Mary Wanceke, there is a lot of hypocrisy, Bishop. Please, please God show us the way. Amen, amen. Na ũyũ nĩ ũhoro wa ũhinga ũrĩa warĩtio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mathayo thĩinĩ wa Mathayo 23. Jesu akĩaria ũhoro ũyũ na ruo, ũhoro wa ũhinga akĩaria ũhoro ũyũ na ruo, tondũ ũhinga nĩ kĩndũ ũgwati mũno. Na rĩrĩa tũrĩingĩrĩra ũtungata-inĩ wa ũhinga, nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩ wega kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nĩ ndirikanaga kwĩ hĩndĩ Ngai atũteithirie mũno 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 mũno, Ngai agĩtũhotanĩra mbara yarĩ nditũ mũno mũno mũno, tũrĩ ona Reverend Rachel, na tũkĩona ti itherũ ma haha nĩ Ngai, na tũkĩona korwo tũtiuma Ngai-inĩ tũtiũĩ hihi tũngĩakĩrũĩrĩrwo nũ, tũtiũĩ. Na mbara ĩyo yarĩ nene na yarĩ nditũ, no igũrũ rĩgĩthamaka, na tũkĩmenya nĩ igũrũ rĩa thamaka. Na andũ arĩa mateng'eranagia na ithuĩ mũthenya na ũtukũ, na marĩ atungatĩri na marĩ athĩnjĩri Ngai, andũ anene na andũ makĩmenya aya me mwena wa Ngai, na Ngai akĩonekana. Ndikwenda kwaria ũhoro ũcio mũno tondũ nĩ ũhoro mũritũ, tondũ wĩtigĩre arĩa metuaga ariũ na arĩa ithe witũ na tio. Roho ũyũ wa gwĩtua rekei tũweherie na twĩtĩkanĩrie hamwe, na akorwo nĩ twaiguanĩra nawe, njĩra imeni, njĩra haleluya, nĩgetha gĩkeno gĩakwa nakĩo gĩkĩiganĩre. Menye atĩrĩrĩ, andũ a Ngai nĩ twanyitana na nĩ tweheria tũkai tũtũ, nĩ tweheria mabari maya, nĩ tweheria roho wa gwĩtua thĩinĩ witũ, nĩgetha tũhote gũtwarana hamwe na Ngai, na nĩgetha tũhote gũtungatĩra Jehova Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ta reke tũcoke kamũraini ga, ta reke tũthome ĩyo yothe nginya kamũraini ga kana, ningĩ ga gatano. Ningĩ Samueli akiuga atĩrĩ, cokanĩrĩria Aisiraeli othe mathiĩ Misipa, na nĩ ngũmũhoera kwĩ Jehova. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, ta rĩu hĩndĩ ĩyo ndegũithagia kũu Syria rĩrĩ, nĩ ingĩahotire kũhoera mũndũ, na nginya ona niĩ ndĩ roho-inĩ ũyũ wa gwĩtua, nĩ ingĩahotire gũkũrana kĩndũ kĩega na kĩũru. No rĩrĩ, thutha wa gũkũrwo na kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na thutha wa kũrũgama mũgambo-inĩ wa Ngai, Jesu agĩka maũndũ mega. Ũguo ndĩna ũira mũiganu atĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa mothe tũretĩkia na marĩa tũrarĩkanĩra nawe, nĩ ngũrũgama ithenya-inĩ rĩaku na ndũgame na magũrũ maku na makwa, njĩtĩkĩtie nĩ ũkũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, na njĩtĩkĩtie wĩ mũthure na wĩ mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na Ngai witũ nĩ njũĩ nĩ egwĩka ũndũ mwega, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli agĩtua matua ma kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Isiraeli, na nĩho tũrathoma tũrathomire tũraigua etĩkĩra atua matua ma kũrũgama ithenya-inĩ rĩao akĩmera mathiĩ itũũra rĩetagwo Mizipa. Na ihinda rĩrĩa mathire itũũra rĩa Mizipa, Isiraeli makĩrora makĩona moko mao gũtirĩ kĩndũ menakĩo, moko mao gũtirĩ kĩndũ manyitĩte, na nĩ marenda kũrutĩra Jehova ũyũ Ngai igongona, tondũ Samueli ũyũ nowe werĩtwo nĩ Saũlũ rĩrĩa ndigiri cia ithe ciorĩte. Saũlũ agĩtumũra kiugo na kanua gake akĩra ndungata ya ithe ti wega gũthiĩ kuona mũndũ ũcio wa Ngai moko matheri nĩgetha Saũlũ aitĩrĩrio maguta. No kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, tondũ gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia kana kĩgarũrũke. Andũ aya magĩkorwo ngoro ciao nĩ ciathera na nĩ mathengia tũkai tũtũ, nĩ mathengia macitarothu ĩno, nĩ moima roho-inĩ wa ũhinga, nĩ moima kĩgongona-inĩ kĩu kĩa ũhinga na kĩgongona gĩa gwĩtua. Ngai agĩtheria moko mao na akĩmamũra, mathiĩ kũnyita maĩ mamaite mbere ya Jehova, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩao. Ũguo rĩ, wona twarekia tũkai tũtũ tũnyitĩte rĩ, wona twarekia tũmaũndũ tũrĩa twĩ natuo rĩ, wona twathiĩ kũrũgama mbere ya Jehova rĩ, Ngai witũ nĩ egũtũigua na nĩ egũtũhotanĩra na nĩ egwĩka maũndũ manene. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na nĩ wega twĩhoke Ngai na tũtwarane na kiugo kĩa Ngai. Nao makĩũngana kũu Mizipa magĩtaha maĩ makĩmaita mbere ya Jehova, magĩkĩhinga kũrĩa irio mũthenya ũcio. Ningĩ makiugĩra kũu atĩrĩ, nĩ twĩhĩtie Jehova. Ĩni, nĩ tondũ wa kũhithania tũkai tũrĩkũ? Nĩ tondũ wa kũhithania tũkai tũtũ atĩ nĩ twĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ, Samueli aciragĩra ciana cia Isiraeli arĩ kũu Mizipa. Kamũraini ka 7 tũrakinyĩte harĩa kamũraini ka 8. Nao Afilisti maigua, haha nĩho ndĩrenda onaho nyite mũno. Nao Afilisti maigua atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciũnganĩte kũu Mizipa, anene a Afilisti makĩambata nĩguo makahũrane na Isiraeli. Haha rĩ, haha nĩ ngwenda ũnyite mũno. Nacio ciana cia Isiraeli ciaigua ũguo igĩtigĩra Afilisti. Na nĩ tũraririe mũthenya wa ira andũ matige kwenderio guoya na andũ matige kũguoyohio, tondũ magongona marĩa marutĩtwo nĩgetha marutĩrwo kanitha, kanitha iguoyohio, andũ a Ngai maguoyohio, no magongona athuri maikarĩte thĩ na atumia maikarĩte thĩ makarĩa na makanyua magĩcirĩra ũrĩa mekũgũithia wĩra wa Ngai. No nĩ kũgoca Ngai wa Isiraeli, tondũ roho wa guoya nĩ ũgũthengio thĩinĩ waku. Maria Ndico, wende kana ndwende no nginya ũthengio. David Ndege, roho wa guoya no nginya ũthengio thĩinĩ waku. Gracious Gift wa Boy JP, no nginya roho wa guoya ũthengio thĩinĩ waku nĩgetha ũhote kũrũgama wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na Ngai akũhotanĩra na gwĩke maũndũ mega. Roho ũyũ wa guoya Isiraeli makĩenderio nĩ Afilisti na makĩigua rĩu ningĩ nĩ twahotwo. No ririkana harĩa Mũfilisti arokĩrĩra mũndũ ũrutĩire Jehova Ngai igongona na rĩamũkĩrwo, arokĩrĩra mũndũ ũhereire Ngai na mũndũ ũrutire tũkai tũtũ twa mĩhianano na atuĩka njĩra ĩrĩa ĩkũrũmĩrĩra rĩ nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta kuorota the anointed one. Na Afilisti matiataũkagwo atĩ igongona rĩa maĩ nĩ rĩamũkĩrirwo nĩ Ngai, atĩ igongona rĩa kũruta tũkai tũtũ twa mĩhianano magatũte nĩ rĩamũkĩrirwo nĩ Ngai, atĩ igongona rĩa kwĩhinga kũrĩa na kũnyua nĩ rĩamũkĩrirwo nĩ Ngai, atĩ igongona rĩa kumbũra na maũndũ macio mothe nĩ tũthomete hau, ngwĩciria nĩ mũraririkana ũhoro wa kũrepent, nĩ rĩamũkĩrirwo nĩ Ngai. Ũguo maũndũ marĩa mothe tũthiĩte namo na maũndũ marĩa mothe twambanĩrĩirie namo nĩ mamũkĩrĩtwo nĩ Ngai. Ũguo ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma Susan Mũkuhĩ wĩtigĩre, ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma Rama Ani wĩtigĩre, Magi ndingĩona kĩrĩa kĩngĩtũma wĩtigĩre, Jennifer Gĩkonyo ndikuona kĩrĩa kĩngĩtũma wĩtigĩre. Rũgama wega ta njamba ya mothe ĩrutĩire Ngai nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Ago matiĩtigagĩra kwarĩrĩria ũthamaki wao, ahoi mĩhianano matiĩtigagĩra kwarĩrĩria ũthamaki wao, na arogi matiĩtigagĩra kwarĩrĩria ũthamaki wao, arĩa mathiaga rungu rwa iria na matumbĩ matiĩtigagĩra kwarĩrĩria ũthamaki wao, arĩa mararuta magongona ma mbũri na matatha matiĩtigagĩra kwarĩrĩria ũthamaki wao. No ithuĩ andũ a Ngai igongona nĩ iruta rĩa kũguoyohio nĩgetha twĩtigĩre kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa wĩ witũ. No Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra tũtige gwĩtigĩra, na roho ũyũ ũthenge thĩinĩ witũ wa guoya, tondũ guoya nĩ iherithia. Ngai witũ arotũteithia na atuĩke maũndũ mega, na Ngai witũ arotũhotanĩra mũno. We wĩ mwarĩ Mwarĩ na mũrũ wa ithe witũ, nyitanai tumĩranie ngoro nĩgetha twĩre thĩ ĩno nĩ tũragũkararia ũhoi wa mĩhianano ũrĩa ũhoyagwo gũkũ. Ithuĩ tũtihoya, tũtikũinamĩrĩra ngai cia Mbari. Ona twahoithio mĩhianano nĩ athamaki, ona twahoithio mĩhianano nĩ arĩa marĩ na hinya, tũtikũinamĩrĩra mĩhianano. Ona twahoithio mĩhianano nĩ arĩa matwandĩkĩte, ihinda nĩ ikinyu rĩa kuga ca. Ngai ũrĩa watũmire Moridekai ahonokio moko-inĩ ma Hamani, Ngai ũcio arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki na no arathamaka. Agĩtũma watchman aingĩre thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki, na agĩtũma deputy president wa mahinda macio aharũrũkio na akua thikwo. Ũguo tũretĩkia Ngai ũrũaga mbara ĩtangĩmenyeka ĩrũagwo atĩa. Ndũkae gwĩtigĩra nĩ tondũ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ mũnene. Na ithuĩ ti ithuĩ twatũmire Hamani oragwo, ithuĩ ona ti ithuĩ twatũmire mũndũ ũgwĩtwo Goliath oragwo. Ngai oragaga andũ aya arĩ ũrutani wa ihinda ta rĩrĩ nĩgetha tũthirwo nĩ guoya na twage gwĩtigĩra ũhoro wa kũgathĩrĩria Ngai witũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai ũyũ nĩ mũthingu. Ngai ũyũ nĩwe waconorire mũthamaki Dario, Ngai ũyũ nĩwe waconorire mũthamaki Nebukadinesaru, Ngai ũyũ nĩwe waconorire mũthamaki Nebukadinesaru rĩrĩa ambire mũhianano mũnene mũno na akiuga ũinamĩrĩrwo. Ngai arorire ũguo akĩmũikia gĩthaka, na Ngai ndaigue thĩna. Mĩaka 7 arĩaga nyeki ta ndegwa, agĩikara kũu gĩthaka na gũtimenyekaga atĩrĩ. Na haha nĩngwenda ũndarĩrie kana nĩ ũrĩ wathoma kana nĩ itakĩrĩ ndathoma. Gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩu rĩothe Nebukadinesaru aikirio gĩthaka rĩ, nũ waikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki? Nũ wathamakaga thĩinĩ wa itũra rĩu rĩa Babironi? Githĩ ti mwene hinya? Githĩ ti Ngai ũrĩa mwĩhokeku? Ũguo Ngai ũyũ ndarĩ handũ arabatara kũhoya rũtha agĩkũrathima na agĩgũtheria. Ndarabatara gwĩta komiti nĩgetha acirĩre gũgwĩka maũndũ mega na gũkwamũra hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, agũtue ũmwe wake ki nĩgetha ũtwarane hamwe nake na warĩrĩrie ũthamaki wake. Wĩrutĩre uge rĩu, Mwathani, niĩ nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera na ndikwenda ũrũgame hau ũrũgamĩte nja, ũkotonye ngoro yakwa thĩinĩ nĩgetha hote gũtwarana hamwe nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũthingu, na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe, atĩ nĩ twĩhĩtie Jehova. Na rĩrĩ, Samueli, hau nĩ tũgũthomete nao thĩinĩ wa kamũrĩni ka 7. Nao Afilisti maigua atĩ ciana cia Isiraeli nĩ ciũnganĩte kũu Misipa, anene a Afilisti makĩambata nĩguo makahũrane na Isiraeli. Nacio ciana cia Isiraeli ciaigua ũguo igĩĩtigĩra Afilisti. Tigai gwĩtigĩra Afilisti, matirĩ ũndũ mangĩgwĩka. Magongona manyu nĩ mamũkĩre, hinya wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩanyu. Githĩ ti maandĩko moigaga? Githĩ ti maandĩko mararia thĩinĩ wa Isaia 61 atĩ naguo roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na ndĩmũmenyithie ũhoro wa mwaka wa Ngai, na ndĩmwĩre nĩ wega gũikara mwĩharĩirie, tondũ ũhoro wa kũhakwo mũhu ũrarũgama ithenya-inĩ rĩa iremba cia mũtwe. Na rĩrĩa Jesu Kristo arũgamire na kiugo gĩkĩ kĩa Isaia 61, nĩguo Farisai mambũrũrũkire, nĩguo mambĩrĩirie kũmwĩra we no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, he tondũ matiamũtaũkirwo. Tondũ kuga tu roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hau nĩho ndikanĩra understand na nĩũranyita wega, hau nĩho arutũrũrĩirwo nja Jerusalem na akĩenda kũharũrũkio kĩrĩma-inĩ kĩu, mũharũrũko-inĩ ũcio, no akĩgerera thĩinĩ wa ũguo matiamuonire na agĩthiĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Roho wa Ngai arĩ igũrũ ritũ, roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo, na arĩa me korokoro-inĩ ndĩmere nĩ mahingũrĩirwo, na menyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtekũguũranĩrio na ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũtegũkinya. Rekei tuge ameni ithuothe. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Ũguo ndũkagĩo nĩ roho wa guoya na ndũkagĩo nĩ roho wa kũinaina, tondũ onawe roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩaku, nĩgetha ũhunjagĩrie thĩinĩ ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa maikĩtio korokoro thiĩ ũmere nĩ mahingũrĩirwo, arĩa mohetwo mere nĩ mohorwo, ũmenyithie andũ ũhoro wa mwaka wa Ngai. Na rĩrĩ, kiugo gĩkĩ nĩkĩo gĩatũmire Jesu Kristo thĩinĩ wa thunagogi-inĩ ya Jerusalemu eharĩrĩrie makĩrĩkĩrĩrio gũikio kĩharũrũka-inĩ tondũ matiataũkirwo, tondũ afarisai mokĩrire na itĩ makĩmwĩra we mũthee no Mesia ũngĩhota kũhingia kĩrĩkanĩro gĩkĩ, tondũ matiataũkirwo na matianyitire. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega. Guoya ũyũ Afilisti, guoya ũyũ waihũrire Aisiraeli nĩ tondũ wa Afilisti kwenda gũthiĩ kũmokĩrĩra. Matiamenyaga atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ Ngai nĩ oheire Isiraeli. Matiamenyete Isiraeli nĩ riumbũrire na kanua kao na rĩoiga ĩ nĩ tũremetwo nĩ gwĩthondekera, nĩ twĩhĩtie Ngai wa Isiraeli. Matiaririkanaga Afilisti aya atĩ aya nĩ marutĩte tũkai twa mĩhianano na magetĩkĩra kũrũgama wega kĩng'ang'a-inĩ na magatua matua mega na marũmu ma kuga Jesu nĩ mwathani mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũguo na magathiĩ kwanja makaruta igongona rĩa maĩ na moko mao magatherio ta ũrĩa mũthereirio moko manyu hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ta ũrĩa mwamũrĩirwo moko maya marĩigagĩrĩra arwaru moko na mahone. Ũrĩigĩrĩra mũrwaru moko na ahone we, tondũ wĩ mwamũre nĩ Ngai. Nĩ ũgũthiĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai, nĩ ũkumagara thĩ yothe na warie mũgambo wa Ngai, tondũ naguo roho wa Ngai arĩ igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Caitani ndaimono ikĩendaga na itekwenda, nĩ tũkũrũgamĩrĩra ũthamaki wa Jesu witũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũkũrũgamĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Na kwanja gũthũkia mũno, Jesu ũrĩa tũraria ũhoro wake rĩ, ndaciarĩirwo nyũmba-inĩ cia ũthamaki. Ona tondũ athamaki aya marũaga na Jesu rĩ, ndaciarĩirwo kwao, ndagĩciarĩirwo mĩkawa-inĩ yao, rumu-inĩ ciao cia lodging, aciarĩirwo mũharatĩ he mũrĩithi wa ng'ondu, mũndũ ũtarĩ kĩndũ, mũndũ ũraire akĩhũrwo nĩ heho, hau nĩho mũhonokia aciarĩirwo. Na makambĩrĩria tu kũrũa nake. Ĩkorwo agĩciarĩirwo nyũmba kwao, githĩ ti kũmũhingĩra, githĩ ti kũrega nake, makoiga Jesu nĩ witũ tũrĩ ithuiki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na ũcio nĩwe Jesu ũrĩa tũraria ũhoro wake, ũyũ waciarĩirwo mũharatĩ. Na tondũ aciarĩirwo mũharatĩ, no maraigua ũiru, no marenda gũteng'erania nake, na ndanaciarĩrwo nyũmba ciao, ndanaciarĩrwo nyũmba ciao cia nene, ndanaciarĩrwo State House, ndanaciarĩrwo nyũmba ciao cia mĩkawa-inĩ, tondũ kũnyitĩkana kwa mũndũ ũgwĩtwo Mariamu na kĩrĩa gĩatũmire agĩgũciarĩrwo kũu, matiarĩ kanyamũ, ndũkahenio nĩ mũndũ, matiarĩ mbeca. Ngai ndangĩarekire makorwo na mbeca tondũ marĩ andũ na nĩ mangĩeciririe gwetha nyũmba njega, no tondũ okĩte mũrĩithi, nĩkĩo oimĩrĩire arĩithi ũtukũ nĩgetha arĩithie hamwe nao na ũtungata ũkĩambĩrĩria. Tondũ okĩte mũrĩithi, no nginya mbũri iria irĩithagio, ng'ondu yonekĩtanagia na kagondu kega, atĩ gakirire ta kagondu ke mbere ya mũkamuri guoya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Philip na mũndũ ũrĩa wetagwo Mũethiopia nĩ Eunuch. Kagondu gaka nĩko kambire kumĩrĩrwo nĩ ũtheri na mũrĩithi, nĩgetha Ngai ũyũ tondũ ndatĩagĩra andũ maũthĩ, andũ aya mataũkwo na manyite nĩ ũhoro wa ũthamaki wa matu-inĩ. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Mũthamaki ũrĩa ithuĩ tũrarĩrĩria aciarĩirwo mũharatĩ. Mũthamaki wanyu rĩ, nĩ njũĩ nĩendete maũndũ ma gũtũgĩrio, maũndũ ma kwambarario, tondũ nĩwe mũthamaki wa thĩ na nĩwe Caitani. Na nĩkĩo kuona na mũthamaki ũyũ waciarĩrwo mũharatĩ-inĩ rĩ, akĩmuoya thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka, akamũtwara gatharamũndũ-inĩ ka hekarũ, akamwĩra nĩ wakĩona niĩ ũngĩnyinamĩrĩra rĩ, ũndurĩrie ndu ũngoce rĩ, maya mothe nĩ ngũkũhe cindwe. Tũtirabatara maũndũ manene, tũrabatara kiugo kĩa Ngai. Biacara ĩyo yaku ũrona ta ĩthirĩte, ndĩrabatara mbeca, ĩrabatara Ngai. Mũciĩ ũcio waku ũrabatara Ngai, wĩra ũcio waku ũrabatara Ngai. Na niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekaga maũndũ manene. Ũngĩmũhe chance ya gwĩka maũndũ manene, wĩhoke Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, wĩharĩrĩrie nĩgetha twarĩrĩrie ũthamaki wa Ngai. Moko maku nĩ maamũre, nĩ ũrutĩte tũkai tũtũ tuothe, nĩ ũtweheretie, nĩ ũherete na ũkoimbũra na kanua gaku. Ũguo rĩu ihinda nĩ rĩgũkinya ũrĩa ndamũrire nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ, na nĩ ũkũmenya na nĩ ũgũtaũkwo nĩ ũrĩa Ngai witũ arenda mahinda marĩa tũrĩ. Ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega, na no tũrathiĩ na mbere na gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa First Samuel chapter 7, aha, verse 9 rĩu nĩho tũrĩ, verse 8 nĩho tũkwamba gũthoma, na Ngai amũrathime. Twĩ kĩgongona-inĩ kĩa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, Theophilus TV online, kũrĩa twĩhokeirwo nĩ Ngai gũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wake, nawe ũkehokerwo nĩ Ngai gũkorwo wĩ mũcirika wa magegania mũno, na wĩ ndungata ya Ngai ya magegania mũno. Na nĩkĩo wĩ hau nĩ ũkũnũnga na niĩ nĩ ngũkũrũnga. Nĩ tũkũrania ciũria na tũcokanĩrie. Ndĩramwĩrire wĩra ũyũ tũũnyitithanie na ngoro, tũũnyitithanie na meciria, nĩgetha tumĩranie ngoro mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na nĩgetha tũhotage kũrũngana icũrĩ, tũhotage kwĩrana ĩhĩ haha, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno, na Ngai witũ nĩ egũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Na rĩrĩ, tũhote rĩrĩ kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩmwe. Atũmwo matũrire mendanĩte, matũrire me ngoro ĩmwe, matũrire matwaranĩte hamwe na gũtirĩ wakararagia ũrĩa ũngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke twambe tũheo rwĩmbo, nyambe ngunde tũmaĩ hanini, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega nĩgetha njoke njokererie tũingĩre kamũra-inĩ ga kanana na kamũra-inĩ ga kenda nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai witũ aroiga na ũrĩa areka, tondũ tũtibatiĩ nĩ gũkira na tũtibatiĩ nĩ gũtiga gũkaĩra Jehova. God bless you. Tũheo rwĩmbo. Gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na akahotana, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega kwehererio roho wa gwĩtua na roho wa kwĩjibania, na no ndĩrakora andũ mahete maandĩko hau Thimo 21 na ngakĩgoca Ngai mũno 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 nĩ tondũ ũtungata wa Ngai nĩ mwega na ndwĩhĩngaga na ndũhĩnganaga. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ndathire haha Nazareth ndũmĩtwo kuo kanitha ngahunjie, na mahinda marĩa ndathire ndakinya kuo andũ hetagwo o hau Nazareth hau rũgongo, ndaingĩra kanitha ũcio ndiaheirwo gĩtĩ gĩa gũikarĩra. Andũ acio makĩnyarara ũguo na makĩmena ũguo, no ndarĩ mahinda-inĩ makwa ma kũrĩkĩrĩria wĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩu, Na ndiendaga gũtiga mbara, ndiendaga gwatũra kanitha, tondũ andũ a Ngai matiatũraga kanitha. Ona ũngĩona mũhunjia ũrakwĩra mwatũre kanitha, tigana nake, ũcio ti mwĩte. Andũ a Ngai matiatũranagio. Wakorwo wĩ mwĩte, ambata kĩrĩma-inĩ wĩ wiki, ũthiĩ ũgetane Jehova Jire, Ngai nĩ egũka na eke ũndũ. Na ndũkanarũmĩrĩre mũndũ ũratũra kanitha, ndũkanamume thutha. Na ndanerwo twatũre ngarega nikakataa. Okorwo wĩ mwĩte, ambata na ũthingu waku kĩrĩma-inĩ, andũ nĩ marĩũka gũkuma thutha. Na arĩa mananjĩra ngĩmera ca, niĩ ndigatũra kanitha, to ti ndacokanĩrĩirie kanitha ũyũ nĩ Ngai. Na nĩ kũrĩ andũ me roho ũcio mũno wa gwĩtua, wa kwenda macokanĩrĩrie andũ nĩgetha moke matũranie, na nĩgetha moke mahũthĩre platform ĩyo. Ngai witũ arotũteithia mũno. Ndiaheirwo gĩtĩ, hau nĩho nyuma. Na athuri acio nĩ monire nĩ ndaingĩra, na nĩ mũhunjia mũgeni, na ndirĩ ndathoma kũu rĩngĩ, na ndĩna marũa ma gũgĩthoma kuo. Ndiaheirwo gĩtĩ, na nĩ maikarire mũcemanio wa mathaa 2, na maragia makĩndoraga. Nĩ mahetwo ũhoro wakwa hanini, na ndiũĩ merĩtwo atĩa, ũguo ndingĩhota kũmenya, no ũrĩa mandoraga na tũritho twa hwaĩ, nĩ karitho keho ka hwaĩ kaira, nĩtuo mandoraga natuo. Mahinda marĩa marĩkirie mũcemanio wao wa mathaa 2, Ngai akĩhe gũkirĩrĩria, na Ngai akĩhe gweterera, na ndiaririe, tondũ ngĩkĩaga kũheo gĩtĩ kwa mũndũ rĩ, na nĩ ũrona chairman wa kanitha hau, chairlady hau, atongoria mĩaki me hau, no matirona mũhunjia tena mwĩrĩ wa gũikara thĩ. Ngĩmenya o rĩmwe gũkũ roho wa rejection nĩ ũtonyire. Na ihinda rĩrĩa marĩkirie mũcemanio nĩguo mũtumia ũmwe arahũkire, haiya, ona tũtigũkĩririkanaga nĩ tũ ikara thĩ haha mũhunjia. Ngĩmwĩra niĩ ndirĩ guoya, o ũguo mũnyumire gĩtĩ ndaingĩra rĩ, ngwĩharĩria ndũgamĩte, njĩkĩre kara ciakwa ndũgamĩte, ndĩhumbe nguo ndũgamĩte, tondũ mũtinakĩhe gĩtĩ, nyingĩre altar-inĩ ya Ngai ndũgamĩte, na kĩrĩa ngũrekereria harĩa kĩgongona-inĩ rĩ, nĩ gĩkũmũhurunja mwaga kwĩrira. Hĩ, makĩmenya nĩ tũkwĩrĩtwo we wĩ mũndũ wa mbara, wĩ mũndũ ũtetigagĩra, ndũtũĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmera ndimoĩ na ndinoka kũmũmenya, ndirĩ introduction ndĩrabatara, ndoka kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Na mahinda marĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ kĩu, Ngai akĩministera mũtumia ũcio watũraga, ũcio wanjĩrire, hĩ, nĩ tũngĩkũheire gĩtĩ, pogore ndũgagĩtũkue. Na nona nĩ atumia arĩa tungu erũ, arĩa akuhĩ, na nona ũrĩa me mĩtũkĩ ũguo, nĩ agĩthemba kĩu, na ndagĩka ĩyo nĩ agĩrĩte gacai ga kũhinga maitho na kamũgate. Ndũkanatongorio nĩ nda kũrĩa guothe ũrĩthiaga, tongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai. To mũgate ũngĩtũma ũtũrie, to mũgate wiki ũngĩtũria mũndũ muoyo. Mahinda marĩa ndaingĩrire kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ngĩra Ngai, ririkana ngoro ĩno yakwa ĩna ruo, tondũ ndinanyitwo ũgeni gũkũ, ndikwenda kwaria kĩrumi kũrĩ andũ aya, tondũ rũrĩmĩ rwakwa nĩ rwa kũrathima, no nĩgetha mani reject rĩ, niĩ noka ndĩkĩrĩ na thĩna nawe Ngai, ndirĩ na thĩna nawe, na akorwo ndĩ na thĩna nawe Mwathani hithũria, no akorwo nĩo mena thĩna rĩ, rehe thĩna wao kĩgongona-inĩ. Na Ngai akĩambĩrĩria kũminister. Mũtumia ũcio mena mũthuri wake rĩ, marĩ mũirĩtu mahithĩte mĩaka 21 years, tondũ maciarĩte kĩonje, na nĩ andũ arĩa atongu, arĩa matahutĩkaga, arĩa metagwo na gĩthũngũ untouchable. Ngĩmera rekei ndĩmwĩre, mwana ũcio mũhithĩte wa mũirĩtu wĩna mĩaka 21 na mĩeri 3, mũthiĩ mũmũrute kũu mũmũhithĩte, tondũ nĩ mũhĩtĩtie. He mũthuri okĩrire agĩkora mũtumia wake, akĩmũgũthĩra rũhĩ kanitha, akĩmwĩra, we githĩ ndikwĩraga ndeto citũ ũtige kũrutana nja na mũtumia tũtiũaine. Rĩu ningĩ ndũkĩambĩrĩria gũkĩhoreria kabara, na ngĩmwĩra, ĩhĩ, niĩ mũtumia waku tũtiũaine, no nĩ tũaine na roho mũtheru wa Ngai, na nĩkĩo gĩgũtũmaga moni reject, tondũ nĩ ngumbũrania maũndũ mothe marĩa marĩ kanitha-inĩ ũyũ. Na nĩ ndaririe, no reke ngĩkwĩre, cigĩkinya thaa 8, kanitha wakoragwo na andũ 20, warĩ na andũ 300. Ngai witũ aroheirwo ũgoci mũno, tondũ mambĩrĩirie kuga mbu kanitha, ũkai ũkai ũkai, kwa nyina wa ng'ania kwĩna mwana mũhithe, kwĩna mwana mũhithe, nĩ tũthiĩ tũkarore kana nĩguo, akorwo tiguo ũyũ mũhunjia nĩ agũtwĩtĩkia. Ngĩmera thiĩi, wa ndigwĩtigĩra niĩ, ndirabatara ona security yanyu. Twathire nginya kuo, gũgĩkorwo kairĩtu kerũ kena thithi kahana, reke hũthĩre kiugo gĩkĩ tu na mũnyite wega andũ a Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrona kanya kabũkũ, kehũthĩre kabũkũ kendige kũhũthĩra kanyau, ndiũĩ kana nĩ ũrona thungura hĩndĩ yarĩkia gũciara twana tũu. Nĩwona thithi ũcio ũkoragwo na twana tũu, ũguo nĩguo mũirĩtu ũcio ahanaga. Na tũkĩmũruta na tũkĩhoya mũno, na nĩ marĩrire mũno, na andũ a kanitha matũrĩte na mũtumia ũcio na matioĩ, tondũ roho ũrĩa wĩkuo nĩ roho wa gwĩtua. Na njaragia ũguo makarakara mũno, ta rĩu ũcio no ngahũrĩrwo thimũ, kaĩ ũragĩtinda ũgĩtũruta na nja, na nĩ twakĩherire. Ĩĩ nĩ example ndaheana, ti kũmũruta na nja. Ngai witũ arotũteithia mũno, tondũ ndinoiga nĩkũ na ndinoiga nũ. Ngai witũ arotũteithia mũno, na Ngai witũ arotwarahũra, nĩgetha roho wa gwĩtua ũthenge thĩinĩ witũ. Tondũ korwo nĩ ndamũkĩrire kamũgate gaka ka mũtumia ũyũ, nĩ tũngĩanyi na gacai gaka arehire, na nĩwaigua ndũgamĩte mathaa merĩ, agacoka agokĩra akoiga atĩrĩrĩ, ĩĩ mũhunjia witũ, mũhunjia witũ, Ngai akũrathime, nĩ tũĩ umĩte kũraihu, umĩte Nairobi, hĩndĩ ĩyo ndaikaraga Zimmerman. Hĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmera ona ndirĩ na inyuĩ ihinda iraihu, tondũ ĩno nĩyo palace yakwa ya mũico. Gũkũ nĩkuo kiumia gĩakwa, na gũkũ ndĩrathoma ciumia cigana, nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ngatungate Ngai wa irĩma-inĩ. Na kĩrĩa ndĩrenda gũtiga nĩ thayũ, nĩ ndĩrenda gũtiga ndamũrathima na ndarathima igongona cianyu, tondũ mũtinjĩhĩtie na ndimwĩhĩtie, no mwĩto nĩ wakĩrana. Korwo nĩ ndamũkĩrire gacai gaka nyona nĩ ciarĩ ndĩ nĩwe mũtongu gũkũ, nyite gacai gaka ngunde ũguo na kamũgate ariũ na arĩ ithe witũ, ingĩanyitithanirie igongona rĩa kũhatĩrĩria, nyingĩre kĩgongona-inĩ gĩa kũhatĩrĩria, kĩgongona-inĩ kĩohiga, ngĩmwĩra ona cai waku ndikwenda, nĩ thengiũ, ona kamũgate gaku ndikwenda, reke nyingĩre harĩa kĩgongona-inĩ, Ngai athiĩ akanjĩre kĩrĩa gĩatũma mũnjĩke ũguo mathaa maya. Ngĩkora kwĩna roho wa ũhinga na kwĩna roho wa gwĩtua, na nĩ kanitha mũnene mũno wa mahiga, mũthaka mũno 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 mũno, wĩna itĩ thaka mũno, wĩna macini cia goro mũno, tondũ nĩ kanitha wĩna andũ atongu. No nĩ ngũgoca Ngai wa Isiraeli ũrĩa ũguũragia marĩa mekagĩrwo nduma-inĩ. Ngai ũyũ nĩwe ndĩraria ũhoro wake, na Ngai ũyũ nĩwe ndĩramwĩrĩra, ngamwĩra atĩrĩrĩ, eheriai tũkai tũu tuothe ĩ, nĩgetha Ngai ũyũ atũrathime. Eheriai roho wa ũhinga ĩ, nĩgetha Ngai akũrathime. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu. Andũ aya korwo nĩ ndetĩkĩrire kĩangĩikare thĩ tu, o ũguo monyitire, o ũguo monyitirĩtire, noguo ngwĩhumba ndariĩ, noguo ngũrĩkia ndariĩ, na nginya na ndauma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ndarĩkia kũhunjia na kũruta igongona rĩrĩa Ngai witũ endeithĩtie kũruta, ndigũikara thĩ kwanyu na ndigaikara tene na tene nginya Jesu akagĩra kanitha, tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ. Ndikuona ta Ngai ekũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũcoka gũkũ, tondũ ndĩrathiĩ o kanitha o kanitha o kanitha, either ciumia igĩrĩ kana ithatũ ngiugaga ũhoro, no matiamenyaga nĩ ũhoro ndĩroiga. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũndũ ũcio nĩ twaũhithĩte mũno na matiataũkagwo, na korwo nĩ mataũkagwo toko hihi mangĩahanĩte mũndũ ũgwĩtwo Elisha na Elijah. Nĩũĩ Elisha nĩ ahithĩtwo ũhoro wa gũthiĩ kwa Elijah. Andũ arĩa maguũragĩrio rĩ nĩ aria nabii. Ngai witũ arotũteithia mũno. Roho wa gwĩtua rekei tũũthengie, andũ a Ngai. Roho wa gwĩtua rekei tũũthengie. Roho wa gwĩtua rekei tũũthengie, tondũ roho ũcio nĩ ũkũnina andũ, na roho wa ũhinga nĩ ũkũnina andũ, na nĩguo wĩ makanitha-inĩ. Wonaga chairlady wa kanitha mena gĩtambaya kĩohete nginya matũ atĩ ndangĩigua mawaganu makĩhĩtũka, no maũndũ marĩa areka kuoha matũ kuga kwaga kũigua mawaganu makĩhĩtũka, nĩkĩo mohaga haha ũguo, atĩ kwaga kuoha ũguo nĩ kwaga kũigua maũru makĩhĩtũka na mawaganu makĩhĩtũka, no maũndũ marĩa arekania nĩ maũndũ tangĩhota kũ understand. Ũguo Ngai nĩ arakarĩtio nĩ mĩthigiti ĩno tũraingĩra, nĩ makanitha maya tũraingĩra, tondũ nĩkuo ũhinga ũihũrĩte na nĩkuo maheni maingĩhĩte. No Ngai nĩ atũteithie, na wa kũigua igue, wa kũgarũrũka agarũrũke. Tiga kũrũmĩrĩra bishop waku, Bishop John Githire, tiga kũrũmĩrĩra apostle waku, rũmĩrĩra kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ kĩngĩcenjia ona kana kĩgarũrũke. Ngai witũ arotũteithia mũno. Rekei tũingĩre kamũra-inĩ ga kanana thĩinĩ wa 1 Samuel 7 harĩa kamũra-inĩ ga kanana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ariũ na arĩ ithe witũ, ciana icio cia Isiraeli igĩkĩra Samueli atĩrĩ, menya ũtige gũkaĩra Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atũhonokie atũrute moko-inĩ ma Afilisti. Nĩ mambĩrĩria gwatha Samueli, na gĩkĩ nĩ kiugo kĩritũ mũno, na nĩ kĩrĩa mũtũrĩte nakĩo tũnua-inĩ twanyu. Bishop, ndirikana na mahoya. Reverend Lecho, ndirikana na mahoya. Na tũtikũnoga. Nĩ ciana cia Isiraeli cioimire na kiugo gĩkĩ kanua-inĩ kao. Ikĩra Samueli, menya ũtige gũkaĩra Jehova nĩ ũndũ witũ, tondũ nĩ meũĩ na matiamenyerete atĩrĩrĩ, kana hihi igongona rĩrĩa rĩa maĩ nĩ rĩakinyĩire Ngai, kana hihi igongona rĩrĩ rĩa gũkĩehera nĩ rĩakinyĩire Ngai. No makĩra mũndũ ũgwĩtwo makĩra mũndũ ũgwĩtwo Samueli, menya menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ. Ĩni, tũtigũtiga gũkaĩra Ngai ũyũ, tũtigũtiga gwĩta Ngai ũyũ, tũtigũtiga kũhoya Ngai ũyũ. Igongona rĩrĩ rĩarutirwo rĩa maĩ nĩ Isiraeli nĩ ta igongona rĩrĩa ũngĩruta mũthenya wa ũmũthĩ, no rĩtĩkĩrĩke o ũrĩa rĩtariĩ, o ũrĩa rĩhana. Na ithuĩ na ithuĩ tũtikuma kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũtigũtigithĩria gũthaithanĩrĩra thĩ ĩno, tũtigũtigithĩria gũkũhoera. Onakorwo kĩama gĩtinaringĩka ũmũthĩ, ndũgakue ngoro, rũciũ no tũgagũthaithanĩrĩra, rũu rũngĩ no tũgagũthaithanĩrĩra, no tũgakũhoera. Nawe ndũkanoge nĩ niĩ Danikani Mbogocege, no nginya bishofu ndirikana na mahoya. Onakorwo nĩ ũrahũrĩte igatiga kũnoga, tigai gũtigithĩria, nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa Ngai atwĩtĩire. Aisiraeli magĩtumũra kanua kao makĩra Samueli, Samueli, menya ũtige gũtũthaithanĩrĩra harĩ Jehova Jire, menya menya ũkire, ndũkae gũkira, ndũkae gũtumia, ndũkae gũtigithĩria, tondũ rĩu Afilistia wona watigithĩria Samueli, Afilistia nĩ megũtũnina, andũ aya nĩ megũtũraga, andũ aya nĩ megũtũnuha, tondũ nĩ andũ akĩũnuhu na nĩ andũ a gũita thakame. Makĩruta ũira ũrĩa warĩ thĩinĩ wa ngoro ciao, makĩra Samueli, ndũgakire, mũrũ ithe witũ Samueli, ndũgakire, menya ũtige gũkaĩra Jehova Ngai witũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũhonokia tũrute moko-inĩ ma Afilisti aya. Ngai witũ arotũteithia mũno. Tũtigũtiga gũthaithanĩrĩra kanitha wa Ngai, tũtigũtiga gũthaithanĩra athuri aya na atumia aya, nĩgetha makona muoyo, nĩgetha makona Ngai, nĩgetha magatũrania na Ngai mĩaka ĩtarĩ mũthia. Isiraeli rĩkiuga na kanua kanene, menya ũtige gũkaĩra Jehova. Tũtigũtiga gũkaĩra Ngai. Onawe ndũgatige gũkaĩra Ngai wa Isiraeli, ndũgatige gũkaĩra Ngai, tondũ gũtiga gũkaĩra Ngai hanini, Afilisti mahota gũka makũhobanĩrie, tondũ nĩ oragani, nĩ ageri ngero, moragĩte biacara ciaku rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, magakũnyitĩra ciana Afilisti aya, magacikia mũtaro nĩ tondũ wa ndawa cia kũrebia. Ciana citũ na ithomete igakorwo ma certificate cirahithwo rungu rwa ikondoro, tondũ rĩu ciĩ njohi-inĩ, ciĩ maũndũ-inĩ matiganĩte. Mĩciĩ itũ, athuri aitũ makanyitwo mĩgwate, atumia aitũ makanyitwo mĩgwate, airĩtu aitũ makahana mbũrĩri, magakorwo mena roho wa ũrĩu na nĩ airĩtu, roho wa kũnyua thigara, roho wa kũnyua bangi. Afilisti nĩ matũikĩirie maroho maya, no tũtiĩtigithĩria kũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai ĩtĩkĩra kwamũkĩra magongona maitũ marĩa tũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, gũtiramakania matariĩ atĩa na mahana atĩa. Igongona rĩrĩa Ngai angĩkũhotithia kũrũgama narĩo, rũgama narĩo. Rĩakorwo nĩ rĩa gũita maĩ, ita maĩ. Rĩakorwo nĩ rĩa kũhanda, handa, ndũgatigithĩrie. Rĩakorwo nĩ rĩa gũturia maru, turia maru, wĩtane Jerusalemu igũrũ rĩhingũke, nĩgetha Ngai eke maũndũ manene. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ njũĩ ihiko cianyu cianakorwo na ruo, cianakorwo na thĩna. Thĩna ũyũ ũngĩtuĩria ũkoragwo umĩte kũraihu mũno, na ũkoragwo umĩte kusimu, tondũ ũkoragwo ũikĩtio nĩ Afilisti, nĩgetha mone kĩhiko kĩu nĩ gĩathira, nĩgetha matũra magũthekagĩrĩra. Ona nĩ moigaga ũkĩhika, nĩ moigaga ũkĩhikania, nĩ moigaga ndũngĩtoria. Aingĩ ao matingĩenda ũkĩre rebo ya ngiri, matiendaga ũkĩre rebo ya ngiri, na nĩkĩo gĩtũmaga wone makĩũria nĩkĩ ũragũrire hwaĩ, aya korongereire gakari kangĩ, korongereire kabaithikiri kangĩ, korongereire kabodaboda, tondũ makũrimĩtĩte matirenda ũkĩre rebo ya ngiri. Nĩ ũgũkĩra rebo-inĩ ĩno ya ngiri na nĩ ũgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na tũtigũtungata Ngai tũrĩ athĩni, tũtigũtungata Ngai no hinga, tũgũtungata Ngai no rũme no camba, tũtegwĩtigĩra Afilisti aya, onakorwo nĩ marutĩte magongona maritũ ma gũtuoha. Ithuĩ tũtioheka na tũtiĩnyitĩkana, ithuĩ tũtiĩrogeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We ndwĩnyitĩkana na ndwĩrogeka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu. Ndũkagĩe na roho wa guoya na ndũkagĩe na roho wa gwĩtigĩra, gĩa na kũmenya gĩa na kũmenya, gĩa na kũmenya na gũtaũkwo ũrĩa Ngai witũ arenda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Samueli ndakĩigua mũgambo ũcio, na tondũ nake nĩ mũrĩithi rĩ na nĩ mũthĩnjĩri rĩ, ta reke tũigue ũrĩa gwĩka thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa gũcinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli, ta thikĩrĩria, agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli. Githĩ matikirie prayer request? Rĩu nĩambĩrĩria gũkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli. Ta reke ngũcokerera rĩngĩ kamũraini ga kenda nĩgetha ũnyite na mana ũthikĩrĩrie wega na ũtaũkwo, na ndagwĩtĩria roho wa ũgĩ na roho wa ũmenyo na roho wa kũigua na gũtaũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na rĩrĩ, Ngai arotwarana nawe mũthenya na ũtukũ na arogwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Moko maya githĩ tũtimatheretie Mwathani, maya nĩ mekũhunjia kiugo gĩaku, maya nĩ mekwambararĩria arwaru mahone. Mĩĩrĩ ĩno Mwathani nĩ ũkũmĩamũra na nĩ ũkũmĩtua hekarũ yaku, namo magongona marĩa tũkũruta Ithe wa muoyo ũmamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩu nĩ ihinda rĩa mũthĩnjĩri Ngai, nĩ ihinda rĩa ndungata na ngombe ya wĩra waku, atĩ yathire ĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ agĩkarutĩra, agĩkaruta gagĩtuĩka ihaki rĩa njino, nĩgetha wamũkĩre mahoya marĩa arathaithanĩrĩra Isiraeli. Na ihoya rĩrĩa athaithanĩrĩire Isiraeli, Ngai witũ nĩ arĩiguire, tondũ rĩarĩ rĩa mũndũ mũthingu wetagwo mũndũ ũgwĩtwo Samueli, nabii Samueli. Na waya prayer request ĩrĩa maikirie, Ngai witũ agĩtaũkwo na akĩmenya andũ aya no morwo nĩ hinya nĩ tondũ wa waganu wa ira, nĩ tondũ wa mehia ma ira, no nĩ igongona rĩa ũrĩa gũita maĩ nĩ rĩamũkĩrĩtwo. Ngai witũ arotũteithia mũno, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ aromũtoranĩria mbara-inĩ cianyu ciothe. Ngai arocirũa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nao Afilisti aya mateng'eranagia nawe mũthenya na ũtukũ, tondũ nĩ tũroiga biũ biũ nĩ ihinda rĩa kwĩrirĩria gũcokerera Ngai, na nĩ ũcokereire Ngai, nĩ ũrũgamĩte njĩra-inĩ cia Ngai. Maroho maya maraikio nĩ Afilisti matiĩgũkinyĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mĩbango yothe ndaimono ibangĩte ndĩgũkinyĩrĩra igũrũ rĩa mũtũrĩre waku, tondũ nĩ gũkuĩrwo tũkuĩrĩirwo mũtharaba igũrũ, thakame ĩgaitĩka na ĩgatũthambia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu witũ. Ngai arogwĩka maũndũ mega, Ngai ũyũ arokũhotanĩra, Ngai ũyũ arokũiguĩrĩra tha. Na nĩ ndĩretĩkia o ũguo Samueli arũgamire ithenya-inĩ rĩa Isiraeli na akĩruta kagondu ka nyondo-inĩ, nĩ kuga kaũndũ kanyamũ gatarĩ kagondu gatarĩ na kaũgũgũ, kanyamũ kĩndũ gĩtheru, kĩndũ gĩthaka. Igongona rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli nĩ nyonaga tarĩ ringithanirio na igongona rĩa maĩ, tondũ maĩ maya maitagwo nĩ maĩ mathereraga ũguo marĩ maĩ matheru, na moko ma Isiraeli nĩ matheretio. Igongona rĩrĩ rĩgĩitwo mbere ya maĩ maya magĩitwo mbere ya Jehova, Ngai akĩamũkĩra igongona rĩrĩ, tondũ nĩmĩ-inĩ cia andũ aya nĩ maherete makoiga nĩ twĩhĩtie Jehova, nĩ marutĩte tũkai tũtũ. Ũguo Ngai nĩ egwĩka ũndũ igũrũ rĩa ũrĩithi ũyũ na rĩa mũrĩithi ũyũ na arĩa ararĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na haha nĩ wega tũtaũkwo na tũnyite, na nĩ wega Ngai witũ atũteithagie maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega kwaga kũrĩra Ngai ng'ũrũ. Warathimwo nĩ kiugo kĩa Ngai, uga nĩ ndarathimwo, nawe rathima wĩra ũcio, na indo ciaku iria njega ũrona rĩ, gayana na ũrĩa ũrakũrathima na kiugo kĩa Ngai. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega. Nake Samueli agĩkĩnyita kagondu ka nyondo-inĩ agĩkaruta gatuĩke ihaki rĩa gũcinĩrwo Jehova, karĩ kagima oro ũguo, karĩ ka mũruruma. Na haha nĩ ngũgũtarĩria hanini nĩgetha ũnyite nĩkĩ gĩatũmire karutwo karĩ kagima o ũguo, tondũ Isiraeli matiamenyerete gũthĩnja mbũri. Igongona rĩa mũico rĩa Isiraeli rĩrĩa rĩarutirwo nĩ Musa rĩarĩ rĩa kabũri, kabũri ta gaka, makarĩanĩria na nyeni ndũrũ, magĩgathĩnja ũguo karĩ ka mũruruma. Ũguo ũndũ ũyũ ndwarĩ ũndũ mũgeni na ndwarĩ na ndwarĩ ũndũ wĩ kĩriga maitho-inĩ mao. Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ mega, na Ngai witũ amũtoranĩrie na atũheage ũtaũku na agatũhe revelation cia thĩinĩ mũno, nĩ tũkorwo tũrĩ athomia maandĩko mũno, tũtikae kũhĩngwo nĩ thĩ ĩno, tondũ tũroiga kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nĩkĩo gĩkũmũtongoria. Wona gĩetĩkĩrwo agae muoyo, na wona kĩaregwo ũgũthiĩ mwaki-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩkĩo gĩatũmire gacinĩrwo Jehova karĩ kagima oro ũguo. Ningĩ Samueli, ta thikĩrĩria ũigue, agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli, tondũ Isiraeli nĩ metĩtie prayer request, na akaĩra Jehova tondũ wa Isiraeli, tondũ mũndũ ũgwĩtwo Mũisiraeli nĩ amwĩrĩte, we Samueli, menya wage gũkaĩra Jehova nĩ tondũ witũ, tondũ Afilisti nĩ matũguoyohetie mũno na nĩ matũkĩrĩire mũno. Ngai witũ arotũteithia na atwĩke maũndũ mega. Agĩkaĩra Jehova nĩ ũndũ wa Isiraeli, nake Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Mwathani arogocwo mũno. Twakinya hau, Jehova akĩmũcokeria ũhoro. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ egũtũcokeria ũhoro. Kĩrĩa tũrahoya Ngai witũ nĩ egũtũhe, tondũ nĩ tũkũruta igongona rĩega na igongona rĩ ruo na igongona rĩ thithi maitho-inĩ ma andũ a Ngai na Ngai, igongona rĩgwĩtĩkĩrĩka, igongona rĩkũguoyohia andũ, tondũ nĩ igongona rĩa Ngai mũtũra muoyo, na igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Kagondu karũgamagĩrĩra Jesu Kristo, na kĩrĩa gĩatũmire Samueli arute kagondu kagima oro ũguo gatarĩ na kaũgũ, kagondu ka nyondo-inĩ. Ũririkane Ngai ũyũ nowe Ngai ũrĩa warĩ na Musa, Ngai ũrĩa warĩ na Jakubu, Ngai ũrĩa ũgũkorwo na Juda, nĩgetha rũciaro rwa Jesu Kristo ruoneke kuma harĩ Jakubu, rũciaro-inĩ rwa Juda, mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, rũciaro rwa Jesu Kristo ruoneke. No tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie, no tũrathiĩ tũkuhĩrĩirie ũhoro wa gũtaũkwo nĩ kagondu na ũhoro wa gũtaũkwo nĩ ũthamaki wa Jesu Kristo, na nĩgetha kagondu gaka karutwo nĩ Samueli, kararutwo nĩ Samueli nĩgetha Ngai etĩkĩre kũigua makaya na mathaithana ma mũndũ ũgwĩtwo Samueli agĩthaithanĩrĩra Aisiraeli, tondũ nĩ mamũikĩirie prayer request. Ndũkae kũnoga nĩ gũikĩria Samueli waku prayer request. Ndũkae kũmwĩra ndirikana mũrũ wa ithe witũ kana mwarĩ wa ithe witũ. Ndirikana na niĩ ndikũnoga nĩ kũrũgama kĩng'ang'a-inĩ, ndikũnoga nĩ gũkũririkania, ndikũnoga nĩ gũkũringĩrĩria atĩ wĩ mwamũre na wĩ moko-inĩ ma Ngai, na we nĩwe ũkuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ, we nĩwe ũitĩirwo thakame ĩitĩtwo nĩ tondũ waku, nĩgetha ũtwarane na andũ a Ngai wega, na nĩgetha wĩre andũ a Ngai ũrĩa Ngai witũ abatarĩte. Thakame yaitĩka mũtharaba-inĩ ĩthambagia na ĩgatheria, na no njigũ na gĩtĩ kĩa Ngai gĩa thamaki wa matu-inĩ, arĩa magĩikarĩire Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, no marũthĩrĩirie metereirie ũtorie. Na arĩa makuire nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru, a Petero na Daudi, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩa? A Petero na Johana na Jakubu na arĩa angĩ, ona Paulo, ai no kũgirĩka maragirĩka marorete njamba iria gũkũ cia gũkũ mũhuro wa riũa kana nĩ igũtoria, na nĩ moĩ thĩ ĩrĩa tũragerera nĩ thĩ nditũ, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Ngai witũ aromũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani, na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa hinya wa Ngai, na nĩ mũgũtoranĩrio nĩ Ngai. Ona akorwo ndinathoma message mũthenya wa ũmũthĩ, iganĩra tu nĩ tondũ wa Ngai, tondũ tũrathiĩ tũkĩgimaraga na tũkĩũhĩgaga, tũgĩthomaga ũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ o mũthenya o mũthenya. Na angĩkorwo nĩ wandĩka message yaku woro-inĩ hihi na ndimĩonete na yuma na ũndũ ĩkugaga, ũigue ũiganĩire tu nĩ tondũ wa Mwathani na ũrĩa wĩrirĩirie, kana nĩ prayer request ũkũmĩkaga, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩaku, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩaku, na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa Ngai, tondũ wĩ woro-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire, ĩrĩ ya Facebook, ĩrĩ ya YouTube, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Bishop John Gĩthirĩ, ũhoro wa kwĩrirĩria gũcokerera Ngai wĩ hamwe naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ agũtoranĩirie, na Ngai witũ nĩ akũhotanĩire. Ngai witũ agwĩke maũndũ mega motugi, ndagwĩtĩria security njega, ndagwĩtĩria ũhotani wa Ngai, na ndagwĩtĩria ũũgĩ wa Ngai na riri wa Ngai, na we ndwĩkua na ndwĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũtahunjĩtie no kũiga Jesu nĩ Mwathani. Mũndũ ũgwĩtwo Samueli ndetigĩrire gũthaithanĩrĩra Isiraeli, na ndaiguire thĩna kũruta igongona rĩa moko make, ndaiguire thĩna kũruta igongona rĩrĩ rĩa kagondu ka nyondo-inĩ gatarĩ ũndũ koĩ, agĩkaruta. Rũciũ nĩ tũgathiĩ na mbere na ũhoro ũcio wa kamũra-inĩ ga kenda, ga kamũra-inĩ ga ikũmi, tondũ haha nĩ twaigua Jehova nĩ acokeirie mũndũ ũgwĩtwo, mũndũ ũgwĩtwo aretwo atĩa? Ngerora Samueli ũhoro, nĩ amũcokeirie ũhoro. Nĩ tũgũcokerio mahoya maitũ nĩ Ngai. Ngai angĩkorwo nĩwe wacokeirie Samueli ũhoro, angĩkorwo nĩwe wacokeirie Samueli mahoya, nĩ ndĩretĩkia nĩ ũgũcokia mahoya maitũ marĩa tũgũkũhoera kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na hau nĩho ndĩrendaga tũkinye, hau nĩho ndĩrendaga ũnyite, na nĩkĩo twambĩrĩirie harĩa ũhoro wa repentance, tũgĩũka ũhoro wa thanksgiving, nĩ tũkĩte ũhoro wa gũtheria moko maitũ, nĩ tũkĩte ũhoro wa bũrũri kũnyitwo mĩgwate. No rĩu haha ririkana Samueli nake nĩ acokerio ũhoro. Aracokerio ũhoro nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ athaithanĩrĩra Isiraeli, na nĩ aruta igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku rĩtarĩ na kaũgũ. Ngai witũ arotũteithia na arotwĩka maũndũ mega, na hau twakinya Nĩ ndĩretĩkia hena handũ Ngai aratũtwara na hena handũ Ngai atwerekeirie, na ndwĩkorwo ũrĩ ũguo. You will not be the same again, nĩ tondũ wa kũigua kiugo kĩa Ngai na gũtaũkwo nĩ Ngai na kũmenyerera maathani ma Ngai na kweheria roho wa gwĩtua thĩinĩ waku. Tondũ waikara na roho wa gwĩtua, ithuĩ tũgũgũtiga hau ũgĩtua, tũgũgũtiga hau ũkĩgũithia thĩ atĩ wĩna kĩbaba na ndũrĩ, tũgũgũtiga hau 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 hau, ithuĩ twĩthiĩre na Ngai witũ akorwo arĩ o Ngai. No wetĩkĩra kwarahũka tũnyitane moko, twĩre thĩ ĩno ĩtigwo na wega, twĩre thĩ ĩno mehia ti mega, twĩre thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano ti mwega, twĩre thĩ ĩno ũmaraya ti mwega, twĩre thĩ ĩno ũtharia ti mwega, twĩre thĩ ĩno ũici ti mwega, gũcumĩkĩra ti kwega. Nĩ tũgũtwarana hamwe twerekeire Jerusalemu njerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na twanyitana moko niĩ nawe, nĩ tũrĩhoera arwaru na nĩ marĩhona, nĩ tũkwaria mũgambo ũkũiguĩka nĩ athamaki, nĩ tũkwaria mũgambo ũkũiguĩka nĩ athĩni a Ngai, ona itonga no cikũigua mũgambo ũyũ na no ikwĩrirĩria Ngai ũyũ twĩtĩkĩtie na Ngai ũyũ twendete. Ngai ũrohe bĩba na gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ, ũrohe gwĩtĩkĩrĩka ũtungata-inĩ ũyũ, Mwathani wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndahoya ndĩnyihĩtie Mwathani, githĩ tiwe wacokeirie Samueli ũhoro thutha wa kũruta igongona? Rĩrĩ nĩ igongona Mwathani. Isiraeli marutire igongona rĩa maĩ, no mũndũ ũgwĩtwo Samueli akĩona we ndangĩruta igongona rĩa maĩ ta acirika arĩa mamumĩte thutha Isiraeli, akĩona we kũruta kagondu ka nyondo-inĩ, agĩkaruta na gakĩamũkĩrĩka, nawe ũkĩmũcokeria ũhoro. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Ngai witũ, rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai wa Isiraeli, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ndeithia ta ndungata na ngombo ya wĩra waku, na ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, ndikanahĩtithie rũru rũrũ, ndikanahĩtithie kamwe ga tũtũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ndũkanareke ndongorio nĩ roho wa mwĩtĩo, ndũkanareke ndongorio nĩ roho wa o wothe mũũru wa kuma kusimu, na ndũkanareke ndongorio nĩ roho wa guoya ũrĩa ũikagio nĩ Afilisti. Ngai hotanĩra na wĩke maũndũ manene. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ona ciana cia ngenge marĩithie Mwathani no matungate, na tondũ nĩ ndĩretĩkia nĩ mekwĩyaũra na nĩ megwĩtĩkĩra tũtwarane hamwe, uge waku Ngai kĩgongona kĩa moro makinyĩrĩra, na maũndũ marĩa tũkũhoya nĩ ũgũtũcokeria ũhoro thĩinĩ wa mũhuro-inĩ ũyũ wa riũa twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Na tondũ ũguo nĩguo wacokeirie Samueli, nĩ ũgũtũcokeria ũhoro. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ, na nĩ ndakũnenehia mũno Ithe wa muoyo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, ũnene waku reke Ngai kĩgongona kĩa motĩĩwo gũkũ thĩ guothe na ũtĩĩwo matu-inĩ. Twehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Rĩithia ndungata ici mamenyerere, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Wĩ hau na no wende kũnengera na mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani, nĩgetha wĩrirĩrie Ngai ũyũ, wamũkĩre Ngai ũyũ, na tondũ nĩ wĩrirĩirie Ngai ũyũ twarane hamwe nake, uga thutha wakwa, niĩ ndĩ mwĩhia Mwathani ona wanyona, no mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndahera mehia na mawaganu makwa, nĩ ngwĩhĩtie Jehova, no ndekera nĩ tondũ wĩ Ngai. Na toguo Isiraeli rĩoigire nĩ rĩkwĩhĩtie, ona niĩ nĩ ngwĩhĩtie, na njĩra ya gwĩciria ona kuona na gũtarania, ona gũtagarara ona gũkinyanga, ndekera nĩ tondũ wĩ Ngai. Thambia there nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, ndatua matua mega na marumu ma kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani na ũhonokio. Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ thengio nĩ kũhonokia na ũhonokio waku. Rathima ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, aya metĩkĩra kumbũra na kuga nĩ mehĩtie. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Ngai, twarana hamwe nao. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, nĩgetha amarute na amathomithie maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno, nĩgetha mataũkwo nĩ kiugo gĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, mũgĩe na hinya na ũnene wa Ngai, na mũtongorio nĩ Ithe wa muoyo. Na harĩa mũrathiĩ gũkoma, arĩa marathiĩ toro, ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Itanda cianyu ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo. Rumu cianyu cia toro ndacitheria na thakame ya Jesu Kristo. Maroho marĩa moimagĩrĩra andũ a Ngai metuĩte maroho ma arũme kana ma atumia, makĩenda gũthũkia mĩĩrĩ ĩno hekarũ ya Ngai, ndamacokia kusimu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ kwĩna thakame ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ nĩ tondũ witũ. Ngai aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, Ngai arohotanĩra mawĩra manyu, na Ngai arohotanĩra biacara cianyu, Ngai arohotanĩra mĩciĩ yanyu, ciana cianyu irohotanĩrwo nĩ Ngai, na Ngai aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi. Tũtiĩtigithĩria kũhoya o nginya rĩrĩa Jehova rĩtũcokerie ũhoro, toguo Isiraeli rĩacokeirie ũhoro kũgerera harĩ mũndũ ũgwĩtwo Samueli, rĩgĩcokerio ũhoro through Samueli kũruta igongona. Magongona marĩa mũrutĩte Ngai witũ aromũrathima, na marĩa mũgũthiĩ na mbere na kũruta mũkĩhanda kĩgongona-inĩ gĩkĩ marotuĩka kĩmera marogĩa na kĩmera kĩega igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũngĩenda kwaria nani, namba ciakwa cia thimũ cia screen-inĩ, na ũngĩenda kũtungata ũtungata ũyũ nĩ ũrona paybill namba hau 41981. O ũrĩa ũngĩteithio nĩ Ngai kũrũgama na wĩra ũyũ, mũrathimwo nĩ Ngai na Ngai amwĩke maũndũ mega. Tũrĩkie hamwe nĩgetha tũthiĩ tũkahurũke amwe na amwe tũthiĩ na mbere na wĩra, tondũ gwitũ nĩ mũthenya, angĩ kwao nĩ ũtukũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo naguo wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. God bless you and good night. Good night. God bless you. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesu mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ, nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai, no ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, Tũgatũra kũu gũtirĩ kĩeha, gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra ũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana.